Andũ aingĩ nĩ ndĩrona makiuga ũrĩa makoretwo makinengerwo mbeca fake. No haha he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwega, ithuĩ twĩna kĩama na he mũndũ ũrokire ena ciringi mirioni 3 vari na nĩ tũroire. Nĩ aratũhe mbeca icio tũgacokia na baita ya 8% tũkĩmũcokeria. Tũgwĩka atĩa? Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa arauga nĩ ngurubu marakorwo nĩ mũndũ aramera ndĩna ciringi mirioni 3 cash kei mũkanjokeria na 8% mũgĩcokia. Menacio maroria megwĩka atĩa? Njamba ya wĩra. Thank you. Rĩu nĩ mũkwĩbanga. Mũkwĩbanga tondũ no nĩ tikĩona Moses ndũngĩkĩaga ũndũ wa kũmera. Moses tabateithĩrĩria ndikakĩborage ngoro. Rĩu rĩ kwanagia na mahĩtia rĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwamba kũmenya rĩu nĩ mamenya atĩ hau nĩ haragĩire na ũndũ ũtarĩ wa kawaida na hata ũkorwo hena wara wa mũthemba kungĩtio ũhoro wĩgiĩ mbeca ici. Nĩ mekwendwo wega wa thirikari itũ ya Kenya nĩ ĩrutaga wĩra, nĩ mekwendwo mathiĩ kwĩ provincial administration yao ya hakuhĩ obici ya cibũ kana magĩthiĩ gwa borithi makĩripoti ũndũ ũcio nĩgetha makĩ-advise one atĩa megwĩka. Angĩkorwo mbeca icio macinyitĩte ciĩ cash rĩ, nĩ megũbatara kũmenya mũndũ ũcio ũramaneaga mbeca icio nũ. Tondũ ũkĩneo mbeca mũndũ ũka kũnengere mirioni 3 rĩ, no twende kũmenya kana hihi ndahota kwaga kũmenya hihi mararutanĩtie kũ. Nĩ kũmwĩta mamwĩtĩte tene oke amakombere mbeca arabu nĩ hĩndĩ araririkanirie aramarehera ĩ, kana no kũmakora aramakoria araigua nĩ macamanagia aramarehera mirioni 3 aramakombera mathiĩ makarute wĩra kana kũrathiaga atĩa. Nĩ mekwenda kũmenya wega arrangement iyo ĩhana atĩa nĩgetha rĩu rĩ hangĩkorwo he wara ũkungĩtio rĩ mateithĩrĩrio nĩ thirikari, the provincial administration, office ya chief no ĩrutaga wĩra, police station no ĩrutaga wĩra, mangĩthiĩ office-inĩ yothe ya thirikari nĩ megũtarwo makĩrwo nĩ atĩa megwĩka nĩgetha mũndũ ũcio agĩtwo nĩgetha makĩmenye arrangement ya mbeca icio maraneirwo rĩ mbeca icio ũndũ wa mbere iroimĩte kũ na gũkomberwo kũu marakombagĩrwo rĩ nĩ megũtarwo wega nĩgetha mamenye kana hena wara ũkungĩtio. Hangĩkorwo hena wara rĩ makĩmenyithio ũrĩa megwĩka. No marehe kwanyu tondũ deadline tarĩu mangĩruta cio vengi kũrĩ inyuĩ rĩ moke mauge tũhingũrĩre account ĩno kana hihi nĩ tuge mena account ta kwanyu no moke na matengemanie mbeca icio mauge ici nĩ cia kĩama mbere ya mweri 6 mbere ya mweri 6 mbeca ciothe rĩ irendwo icoke. He mawatho Central Bank ĩigĩte na bengi ciothe nĩ irarũmĩrĩra mawatho macio to Jamii Bora Bank ĩrĩa ndutaga wĩra ĩika, bengi ciothe nĩ irarũmĩrĩra mawatho macio atĩ wakorwo wĩna account yaku tuge bengi ng'ania, bengi ndune, bengi ya green kana bengi ĩrĩkũ mĩte rĩtwa kũringana na harĩa ũhingũrĩte account yaku. Rĩrĩa ũratwara kũu mbeca amount yothe angĩkorwo nĩ account ũkoretwo ũkĩoperate anything below 5 million shillings bata ũhote kuonania wega kũrĩa mbeca icio ciumĩte na ũrĩa ũracionete rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũ deposit. Angĩkorwo wĩna account na mbeca icio nĩ ikĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 5 ciĩ mbeca baribari cash rĩ nĩ ũgũbatara gũkorwo wĩna authority ya Central Bank nĩgetha ũthiĩ disclose kũrĩ Central Bank kana ũmere mbeca icio ũracionete na njĩra ĩrĩkũ nĩ megũkũhe irũa nĩgetha wĩtĩkĩrio kũ deposit mbeca icio. Mũmaheaga kĩ covering letter kana nĩ kĩ maheaga kuma kũrĩa Central Bank nĩ megũka thutha wa kĩmũri moka kwanyu rĩngĩ ona matirĩ na account nĩguo muge ithuĩ nĩ tũrakĩgire tũrahenio nĩ kĩmũri kĩrarĩ haha rĩu tuna mirioni 3 na matigagĩkorwo nĩ makohorete no makorwo nĩ makohorete ciganona magakohora ciganona mũtingĩmateithia Moses. Rĩu angĩkorwo nĩ account njerũ rĩ kana nĩ hĩndĩ makĩrehe account iyo nĩ hĩndĩ marenda gũkĩhingũra rĩ na nĩ makĩria ma mirioni 1 na ti customer rĩ hau nĩ megũgĩbatara nĩ megũkorwo mena process kana magĩthiĩ direct Central Bank kana makĩra mũndũ ũyũ gĩra mbia ciaku tondũ nĩ gũtũhe nĩ ũratũhenagia nĩ atĩa mũhũthũ itima makĩmwĩre gĩra mbia ici we ũtanoe waku rĩ ũgoka thutha wa mweri ĩmwe ũkethwa wa mweri ĩmwe kana nĩ hega nĩ advice njega mangĩmenya mangĩona hena wara rĩ to kwĩra mwene ũkĩagĩre mbeca ciake tũgagĩcemania tarĩki ĩmwe twaragie hĩndĩ ĩyo thutha wa mweri ĩmwe ĩni. Okay. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ hena andũ maroiga atĩ no wega Njoroge arekire ũhoro wa kũrehe noti njerũ thĩinĩ wa thoko no unless ekĩrĩre Moses mũkana mũno wa mbeca cia ũici kũhetũkĩrio thĩinĩ wa mabengi tondũ mbeca ciothe iraigwo maita maingĩ irakoragwo nĩ iria iraumanaga na ũhoro wĩgiĩ ũici
wa mbeca yet andå arä a mareka maå ndå maya nä mara access power waga gå korwo no wä ra wa wana gå cenjia ciringi 1,000 agä korwo horo wä giä å ici wa indo cia må ingä waganu ta å cio tå ragweta wa ndawa na maå ndå marä a mangä no megåkorwo magä thiä na mbere. Central Bank nä actually nä koretwo ä serious må no na maå ndå macio na nä njue last year nä mahå rire baini anga bengi 5 nä å ndå wa kwaga kå rå mä rä ra mä taratara yao koguo nä ndä ramenya gavana å rä a wä ho at least nä akoragwo arä serious yarauma rä ana mä aka ena nä ekå hurå kanga na gå tindä ka arå me nä egå tindä ka arå me nä hakoretwo no ona hakoretwo na maå ndå macio ngwä ciria karupu kau ka bengi nä kagä rä ire gå cirwo må no tondå gå tirä bata wa gå tuä kaga nä tå gå cenjia mbia tå coke ningä tå coke o harä a twarä na nä igua å rä a twauga mbeca ä no må thenya å rä a gatiga gå circulate ĩyo nĩ hathara harĩ thirikari tondũ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mbeca ĩno yagĩrĩire nĩ gũ circulate na gũteithĩrĩria consumption na production koguo angĩkorwo gũcoka harĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa mbeca kuma itarĩ halali na nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta gũcokia mbeca itarĩ halali system-inĩ flow-inĩ ya mbeca nĩ ũndũ right now nĩ ũndũ wa KRA tondũ KRA ĩroka ĩgakũria tũbeca tũtũ rĩ nĩ ũrĩhĩire igoti na nĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũrakĩrĩhirwo mbeca cia na harĩa ũguo cia gũtemerwo cia gũtemerwo cia mũkoro ũkorwo nĩ ũragĩcirĩtie ũhoro wa igoti koguo nĩ hinya mũno na no ũrĩbuatwo in fact ona njĩraga andũ thikũ ici nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ very serious na wĩ very serious handũ hothe ũrarekerera handũ kana gothe ũreka especially handũ ũrahĩtũkĩria mbeca akaunti-inĩ andũ gũtakĩrĩ rũgano rũngĩ maragia gũkũ tiga ndiru na hau nĩho twathĩrĩire thĩna in fact he ciugo ciaragio bũrũri ũyũ igĩrĩ mũno na nĩcio ithũkĩtie bũrũri ũyũ ndiru na working smart working smart ya bũrũri ũyũ working smart nĩ kũiya working smart ya bũrũri ũyũ ĩkoragwo ĩgũkũrũgia hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩgũkũigĩra mũtinoge gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũkĩrwo ũhoro wa working smart yo eni tondũ rĩrĩ nyonia smartness ingĩ in fact smart ĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩaria ũhoro wayo rĩ nĩ ya technology atĩ nĩ wahotithia andũ gwĩka kaũndũ raithi gũkĩra ũrĩa marekaga kwĩna solution ũraofa rĩu ĩyo nĩyo working smart na ndirikania andũ atĩ ona tũkĩaragia ũhoro wa mbeca ici akorwo nĩ ũrenda gũthondeka mbia thĩ ĩno halali na njega ũtarĩ na stress ngoretwo ngĩra imwana dynasty cia 21st century igũthondekwo nĩ digital innovation gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũgũthondeka dynasty kũndũ kũngĩ tigana atĩ digital money nĩ kũ-overrule dynasties money yes tondũ rĩu ta rĩu rĩ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe rĩ nĩ ngũkũhe example rĩ andũ atua nĩ marateta makoretwo magĩteta in fact nĩ aya na gũkũ metũkari twatua na makinyĩtie mateta mao nginya o kũrĩ PS ndĩreragwo nĩ mũndũ atĩ nĩ matwarĩte mateta mao gũkĩra PS tondũ wĩra nĩ wathire tondũ marenda atĩ imwana ici ũrona gũkũ rĩ ũmũthĩ ũyũ ciorganizaga na andũ na social media ikienda ciĩtaga nyamũ icio road trips igathiĩ ikeorganize na social media ikarehana ciothe hamwe wega makauga atĩrĩrĩ tũrathiĩ kũhaica kĩrĩma kĩa Longonot na amwe ao nĩ strangers matioine no through social media rĩ makarehana hamwe wega WhatsApp group na Facebook makarehana hamwe wega maka-agree kĩrĩa mekũruta mũndũ o mũndũ Saturday magetha ngari Saturday magakũra biacara ĩyo ndĩehutĩra tua angĩkorwo rĩu mangĩtĩkĩrio meke ũguo rĩ ĩtua ndĩagĩthira na problem ĩrĩa ĩho nĩ atĩ imwana ici nĩ irethondekera ka economy kao kamodero ka economy andũ matoĩ karetwo experience economy o bata wao ti gũthiĩ Masai Mara kũrĩa tua kambuni cia tua ciendaga kũmatwara na gũkũ tourism marenda gũthiĩ Meru handũ matarĩ mathiĩ marenda gũthiĩ Laikipia handũ matarĩ mathiĩ marenda gũthiĩ Mount Longonot maini kũrĩa ngoma ciaragia kũu ngoma ciaragia koguo in fact ndarehe that situation ni kwĩra andũ ona icio ici cia mbeca nĩ twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa tũngĩteithĩrĩria andũ aitũ kwaga gũtũmĩra noti na mabengi manyu nĩ marageria thikũ ici mena nyamũ mareta e-wallet in fact right now competition ĩrĩ digital wallet
kawareti no libra irokira ni riu mabengi matiathondeka kawareti ta gaka maenda kwehutia wareti muhuko mamekire haha kaiya wareti na ni gaigire thimu-ini na in fact I think the best example tungiheana ni ndo yari ya Nairobi City Council ino yari ya Jambo Pay Ijiji Pay ni ungirahotire kuriha nyamu ciothe cia Nairobi City Council Nairobi County Government ugitumira ka Ijiji Pay riu kau ni ka wallet tu ni tu wallet turia mabengi marathondeka ati ni mukuhotithia application ka nendo ni tu application no riu kuu ni kuo thirorete uthondekere andu ka wallet wehutie wallet muko andu mahode megongo umikire haha mundu ucio kamuhotithia gwika maundu make mothe na account yake kuriha kire giothe arenda kuriha na kurihwo na gwikirirwo mbia iria ciothe arenda gwikirirwo ati ni tukwehutia maundu ma gutinda tugiciria horo wa manoti na nikio ngoretwo ngira andu revolution ya 21st century haha akonire na gutuika dynasty ingira haha tiga migunda tata mugikunya kuigwa hari revolution ile ero ria kunina dynasty taruta twere atiriri tugi kwa twika guku uhoro wigi cryptocurrency Moses ni marareka muno na rĩu kwa muhiano ta ona konde ona libra kĩhũrwo muno US nĩ atĩ nĩ kũrora andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mena thimũ ũguo wagweta thimũ ici nĩ andũ birioni 5 thĩinĩ wa thĩ mena thimũ andũ marĩ thĩinĩ wa internet ithuĩ na njenga haha tũrĩ ithuothe nĩ andũ birioni 4 marĩ thĩinĩ wa platforms icio wagweta social media na kũrĩa kũngĩ 3.5 billion Facebook wiki bũrũri ũrĩa mũnene thĩinĩ wa 2.5 billion rĩu hau niho market iroima atĩ rĩu mũndũ arauga atĩrĩrĩ thiĩ no na tũbeca tũu twanyu twa Kenya mũracenjia nĩ atĩa ingĩka njuke ndahe kanyamũ kuma Kenya itekũgerera regulations cia Central Bank na in fact nikio urona libra kireherwo thira tondu problem ile libra gukorwo nayo ni ati igukorwo ithukitie mihaka yothe ya thi ati ni ukuhota kai wallet no ka wallet marathondeka no ka application kai wallet marathondeka guteithiriria kuguraga indo na kwendia indo na kuriha indo utai na thina ugitumira Facebook not Amazon kana Alibaba not Amazon kana ona Google Pay Google nele kanya mugeta Google Pay Amazon Pay ona utika ka Amazon gwicia ni karale man kuruta wira M-Pesa ni ka e-wallet ka wona alipa na M-Pesa ni ka e-wallet ko ni kuo thire na riu ko ni kuo tondu guti na regulations problem ile twina muno ni ati technology ni hanyuka gutukira mundu in fact tugaga technology koragwo ri exponential no ithuĩ tukoragwo turi serious tuya kahora riu ugoka kurealize ati technology kuri ikinyite tutikoragwo na regulation ciayo mitaratara ya kuhinga marima maria mekuo na nikio turera imwana ndagika ino muthiu ni ari horo wa mafraud muno wako ni kwenda guturambia abiria gwiciria uria uguthii gukama up na system ingiteithiriria andu aya kunina fraud anti fraud tondu ucio niguo thina uria gukorwo we munene offer solution amatige kuiyo na imwana icio ni kuhota hau atire wira ari imwana icio ni njira kiroko ku ni kutwagie ni guthii technology ni rahanyuka muno in fact tari ngoretwo ngira andu nitwagire riu kwambiria kwiyuria horo wa technology na humanity uri guikarania ari horo wa convergence ya ya technology na humanity na meguikarania tondu tariu reke tuheane example ya nyamu icio rona igitwo robot tariu ngiuke kuhura ruhiri ugitwara uigoti-ini ugutwara mwene robot kana robot ukumitwara no menye robot ni humanoid gutire watho ma gutwarana na maundu macio koguo wira uria wiku ni muingi muno ni undu wa technology ici na niguo ucio niguo wega technology tondu technology irehaga ithondekaga mawira matarari kuo nikio ngoretwo ngira imwana in fact mundu uratanya kuruta mawira maria mekuo tha ici ni gute arate mbao mawira maria megukorwo kuo miaka 10 ni mawira very different na ungirora bengi tu change ya bengi kuma 2205 to today ni uguka kurealize mawira maria muraruta right now ti mawira mari kuo miaka 10 mithiru koguo ni twambirie gwiciria horo wa regulation ni ndeiguire Central Bank governor uga
matiranyita mbaru nyamu icio cia cryptocurrency cia Facebook icio Libra no rimwe nituga ati na githungu you cannot stop an idea whose time has come. Idea ihinda rĩo rĩakinya ihana rũĩ ndũngĩhota kũrinyitirĩra. Taru Libra nĩ ũngĩ aikorwo rĩngĩ njengania tia Uber nĩ nyonaga njenga agĩtũmĩra Uber nĩ arabatara kuhutania na ciringi ya Kenya ĩtwo ikorwo if ena e-wallet Moses cia guikara na mbeca ciake kuria jamii na niĩ nathii kuria ndirathi kuhitukira e-wallet kuhitukira Libra na Uber no rigucia mbeca icio kuma jamii bora tondu no na mbeca ciaku irio haria bengi so ndina account kwao wina account kwao na kuu ni kuo mbeca ire riu oe ukuhota kugucia mbeca kuma jamii bora ucikie kai wallet-inĩ gaku acikie hau e-wallet-inĩ nĩ ndũgũkĩruta mawĩra marĩa mothe ũrenda kũruta nacio koguo aya maica mao marĩ oho ma gũtwarithia maũndũ mao no ũrĩa gũgwĩka nĩ atĩ ma banking hall maya matũraga namo twatũraga tuonaga me mabata mũno macio nĩmo marathiĩ maninĩtwo nĩ tekinoronjĩ na nĩguo gũthiaga thĩinĩ wa thĩ no nginya maũndũ merũ moke no tũrĩ mabatara nĩ ũndũ wa mbeca citũ hau ito physical money haria physical money ire tondu ona igwe ni turatumira token ire mbeca icio citũ token ire no nginya ibakwo ni physical money na physical money ikire bengi kana support kana support ya physical money ni tuikirie tugicoka makanitha ni marorio uhoro wa muno kanitha goko kahingura account kwanyu wacoka ukagĩa na harambĩ ta inya no mweri kwena harambĩ makanitha maya nĩ maratuĩka nĩ marahuthirwo nĩ andũ uthambia mbeca mundu uyu akamenya atĩrĩrĩ mbeca ciakwa ndicionete na njĩra ya ungumania kana na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru koguo ngwĩka atĩrĩrĩ ngũkanjarie na pastor Waihũra ndĩmwe pastor Waihũra nĩ bati gũtuĩka bishop Dr. Bishop ndĩmwĩre Dr. Bishop ndĩna kamanjĩka ga ciringi milioni 40 thondeka harambĩ ona no umite makanitha tamana kenda pari cita kenda ucinyitithanie tumere ndina uthondeka harambĩ wathondeka harambĩ niĩ ngũka ndute milioni iria ciakwa 40 tondu nĩ ngũkorwo ndina athuri angĩ wenga kune 5 ũngĩ 2 ũguo atĩ mwoka kũnjikĩrĩria rĩa mũico rĩ kĩmanjĩka wa gĩkĩ irokio kwa Moses rucinĩ rĩ tucoke tuirokie kwanyu inyuĩ murerwo nĩ mbeca cia harambĩ koguo no nginya nĩ mũkuoya tondu hena reason kũrai na harambĩ nĩ mũkuoya njoke njĩrwo atĩrĩrĩ mbeca iria rĩu tũramũnengeire milioni 40 mũige 5 35 mũcokie mwena ũyũ nĩguo kũrekwo na nĩguo makanitha mareka ti mothe no mamwe ma marĩa tũiguĩte turaigua nĩguo kũrathiĩ na mbere rero tuikirie njamba ya wĩra tuikirie tucoke kahinda gatarĩ kũnene